kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithi mwirari wa Kameme TV haria hothe oranyamukira uri utuku wa umuthi cihandite wega thaa 3 cia utuku ni mutamburuko witu wa mohoro tumenye maria matinda makihanika itulitiganite cia bururi ni mwihoko wakwa ni watinda thayo reke tuone mamwe ma maria tukuhaririye. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririye thiini wa mutamburuko wa mohoro utuku wa umuthi. Mzazi hana pesa ya kulipa school fees, mzazi hana pesa ya kulipa uniform. Mimi nataka nitangaze from Meru, na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. Mutongoria wa bururi William Ruto gwathana arutwo othe a grade ya 10 aria me mucii na aria matari no hoti wa kuriha bithi makaroka thukuru-ini cia senior school iria metitwo kwambiriria muthenya wa rucio. But we need to ensure that they have materials in school to allow the teachers to be able to start their curriculum, their training and their teaching. Minister wa githomo Julius Ogamba kuga ministry yake ni yambiriirie kunyagia mafuku mothe ma grade ya 10 mathukuru-ini ma senior school, akiuga thina uria urari hora umanite na wagi wa mbeca cia kuriha cabithia ya mafuku no thina uyu ni wetheirwo kihonia. Kanjũ nene ya kiama kia Jubilee kwa mura Jeremiah Kioni ta munini wa mutongoria wa kiama kiu guku nake uria wari mubunge wa Narok North Richard Ole Kenta akiamurota mwandiki munene wa kiama giki. Na President William Ruto kugia na igutha inene thutha wa igoti inene kuga ati kumbwo kwa wabici 21 cia atari yake ni mugaru na gatiba ya bururi na mutaratara wa kwamura atari acio ndwarumireire watho. Origi na gitio kinene gakunyita ugeni nditagwo Njoroge wa Kimani mwathani na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambire ni ati mutongoria wa bururi William Ruto riu ni athite arutwo othe a grade ya 10 aria me mucii na muno makiria aria maumite family-ini iria igomeirwo ni ukia na aria matari no hoti wa kuriha bithi gukaingira thukuru-ini cia senior school iria metitwo kwambiriria muthenya wa rucio. President ni athite macifu guothe bururi-ini gutigirira gutire murutwo ugutigwo na thutha hoka ni kwamukira githomo kuona thirikari iri na kigina gia kuigana gia kurugamirira mathomo kuri arutwo othe rungu rwa mutaratara wa CBE. Gathoni wa Ng'ang'ana uratwambiriria na riboti ino. Gukinyaniria na riu gicunje kia arutwo aria mareketie kuingira thukuru-ini cia senior secondary guku bururi-ini gikinyeire 85 hari 100 riri thirikari etanyite gukinyaniria gicunje kia 100 kwa 100 kia arutwo aya gukorwo maingirite thukuru-ini ici.
Kũrũmĩrĩra ũũ, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athĩte arutwo arĩa mataingĩrĩte thukuru-inĩ cia senior secondary nĩ wagi wa bithi hamwe na uniforms makaingĩra thukuru-inĩ iria metĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ kwambĩrĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, na gũtirĩ mũrutani ũhetwo rũtha rwa kũmahũndũra na mũciĩ. Kama mtoto ako na uniform ya JSS, hiyo uniform ya JSS anaweza kwenda kutumia kwa secondary school, akingojea mzazi wako apate pesa ya kununua uniform ya secondary school. Mtoto wa Kenya asibaki nyumbani kwa sababu ya uniform. Akiaria ri kaunti-inĩ ya Meru hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya nyota kũrĩ mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ cia Meru, Embu na Tharaka Nithi, President nĩ augĩte thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 44 cia kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma mathomo, na ũguo gũtirĩ mũrutwo ũbatiĩ gũtigwo na thutha hoka nĩ kwamũkĩra gĩthomo. Sababu tumeongeza budget ya kusomesha wa Kenya kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700 mwaka huu. Tuhakikishe hakuna Mkenya anakosa nafasi ya kusoma. Oho President nĩ athĩte macibu guothe bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra arutwo arĩa mekire kĩgeranio kĩa grade ya 9 nĩ maingĩra thukuru-inĩ cia senior school hatarĩ gũtĩrĩria. Tumeambiwa ya kwamba kuna watoto wengi hawajaenda shuleni kwa sababu mzazi hana pesa ya kulipa school fees, mzazi hana pesa ya kulipa uniform. Mimi nataka nitangaze from Meru, na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. Ruto nĩ ahinyĩrĩirie kuga gĩthomo nĩ gĩtugĩ gĩa bata kũrĩ mũrutwo oro wothe nĩguo ekũrie na eyake mũtũrĩre-inĩ, na ũguo nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe harĩa arũma kwamũkĩra gĩthomo kĩgacĩru. Tumejenga madarasa mpya 23,000 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto, in the last 3 years we have built 23,000 new classrooms to make sure every child is in class. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũrutwo ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Jeff Waweru atarĩingĩra thukuru-inĩ wa anake wa Barisho ũrĩa etĩtwo thutha wa kwĩgwatĩra pointi 68 kũrũmĩrĩra wagi wa bithi. Ngoro tũkoretwo tunaruta family nĩ kwaga mbia cia kũmũtwara cukuru. Ndi area chief na kũbetũkĩra wito wa thirikari ndikirĩte ũguo nĩ twĩbangĩte as a community, na nĩ ũndũ woguo on Sunday twĩna fundraising aba ithara-inĩ shopping center thaa 8, na nĩguo tũtigĩrĩre Jeff on Monday nĩ anjoin cukuru ũrĩa endete wa Baricho High School. Rĩu andũ a itũra nĩ morĩtie andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie nĩguo ahote kũingĩra thukuru-inĩ ũyũ. Andũ mothe cukuru itũ no nĩ ndĩtacokete cukuru ndũraga mũci tũkĩte kũmũbuata nginya mũci getha mwana ũyũ ndakorire. So well wishers, just welcome, getũteithie mwana ũyũ o kĩrĩa mũndũ egũkorwo nakĩo atuĩke wa gũteithĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Kũgena kuo Ministry ya Gĩthomo nĩ yambĩrĩirie kũnyagia mabuku matanyihĩire milioni 8.4 thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere kũrĩ arutwo a grade ya 10 rĩrĩ mabuku mangĩ makĩria ma milioni 3 mabatiĩ kũrekererio mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria mabuku macio, Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba augĩte gũcererwo kwa mabuku macio kũraumanĩte na thirĩ wa bilioni 11 kũrĩ acabithia a mabuku gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu akĩũria aciari hamwe na arutwo matikagie na wagagu amu iguano nĩ ũkinyanĩirio na mabuku macio nĩ megũcabithio na ihenya ũrĩa kwahoteka. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Muthia mabuku makĩrathi kĩa grade 10 nĩ megũkinyĩra arutwo mathukuru-inĩ thutha wamo gũcabithio na kwambĩrĩria kũnyagio. Mabuku maya marakinyĩra arutwo kiumia kĩmwe thutha wao kũingĩra kĩrathi kĩa grade 10, na gĩtũmi kĩnene kĩa gũcererwo nĩ kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩrehandĩte gatagatĩ ga thirikari na acabithia a mabuku ĩgiĩ thirĩ wa ciringi bilioni 11 ĩrĩa acabithia marendaga thirikari ĩrĩhe. Studying in these institutions will start in earnest from next week.
which requires that we need to ensure that they have materials in school to allow the teachers to be able to start their curriculum, their training, and their teaching of our students. We assure you that as Kenya Publishers Association, we will continue to support the government of Kenya. We will continue to support the Ministry of Education and the KICD for that matter in ensuring high quality learning materials. Akiaria hindi ya kurekereria mabuku maya, Minista wa Githomo Julius Ogamba oigite gicunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kĩa mabuku nĩ megũkinyĩra arutwo gũgĩkinyeria mũthenya wa rũciũ na gũgĩkinyeria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Arutwo nĩ magakorwo makinyĩirwo nĩ mabuku ma subject ciothe. National Treasury, and we were able to receive 5.6 billion, which has since been released to the publishers to allow them meet some of their obligations and therefore make it possible for them to proceed with the printing and distribution of the Grade 10 books. Rithire wa ciringi bilioni 11 uria kiama kia acabithia a mabuku mararanduraga thirikari bilioni 5.6 nĩirĩkĩtie kũrĩhwo na thirĩ ũrĩa ũtigaire nĩ wa ciringi bilioni 4.4 thirikari ĩkĩranĩra thirĩ ũcio nĩ ũkũrĩhwo kiumia tũrorete. We believe that the other balance will be coming soon because we need to first distribute, take the delivery notes to KICD, and then get the remaining 60% for Grade 10. There is no reason for the publishers, the printers, to doubt that the government is going to meet its obligation in paying the pending bill of 4.4 billion so that this partnership can proceed without any hiccups and without any challenges. Kaunti 17 nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra mabuku macio, iria nĩ hamwe na kaunti ya Nairobi, Kiambu, Kericho, Murang'a, kaunti ya Nakuru, Embu hamwe na kaunti ya Machakos gatagatĩ kaingĩ, na kũringana na Ogamba nĩ atĩ rĩu mathomo ma Grade 10 nĩ megũkinyanĩra gũtarĩ na wagagu o wothe. The principals in all the institutions admit those students using the uniforms that they used to use in their junior school institutions as we work towards ensuring that the uniforms for Grade 10 are provided for. Hamwe na ũguo, Minista nĩ arutĩte mũkana kũrĩ thukuru iria irongerera marĩhi ma bithi, akiuga ũguo nĩ gũthiĩ mũgarũ na watho na akinyĩrĩirie atĩ arutani anene arĩa marakinyanĩria ndeto ĩyo nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Principals should not direct parents to specific shops or areas to buy their uniforms from or to buy their accessories from. So the biggest component of the cost is uniforms, and that's what we are taking away from the parents to make it possible for them to be able to take their students to school. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo wa Mbui wa Njũgũna. Na tukirora riboti cia gĩũteti nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni rĩu nĩwe wamũrĩtwo arĩ ta mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa kĩama gĩkĩ marĩa manĩrĩirwo thutha wa mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama kĩu. Harĩ mogarũrũku maya, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Narok North Moitalel Ole Kenta nĩwe wĩyũrĩtie ithenya rĩa Kioni arĩ ta mwandĩki mũnene, na ta ũrĩa Kimani Wangũnjiri aratarĩria mogarũrũku maya nĩ matarĩirio arĩ ta kĩambĩrĩria kĩa mĩbango ĩrĩa gathĩkĩtwo meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũtabanirio ũmũthĩ ũgĩtongorio nĩ President wa tene Uhuru wa Kenyatta nĩ ũkinyanĩirie maũndũ matiganĩte megiĩ kĩama gĩkĩ. Ũmwe wamo arĩ nĩ gũcenjia atongoria a ikĩro ngũrani kĩama-inĩ. Hamwe na mogarũrũku marĩa matabanirio nĩ kwambatĩrio ngathĩ kwa ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Jeremiah Kioni, rĩu agĩtuo mũnini wa mũtongoria wa kĩama, na ithenya rĩu rĩake rĩkĩoywo nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa tene wa Narok Moitalel Ole Kenta, gũkũ Zack Kĩnuthia akĩamũrwo ta mũnini wa Ole Kenta. The NEC decided today that Honorable Kioni will now assume the responsibility of deputy party leader, who will focus now more on compliance. He will build our new legal services department. He will coordinate the structures of popularizing Jubilee and enhancing our relationship with other institutions.
But as you take on Kenta, I wish you well. I have no doubt in my mind that we will do even better. Don't discard those who fought the journey, because you quickly can discard everybody else and come with a new team. That will not help us go further, but make sure that you bring in people who can add value. So I'm very happy to work with you people, and more so the young people. It's your country, it's your future, and your time is now. Giturwa kia muikariri gitu wa kiama giki kiria kiranyitirirwo ni Torome Saitoti riu kioetwo ni Vincent Kimosi. Saitoti nake akioerera gukorwo ari muikariri gitu wa ruhonge rweru ruria rumbitwo kiama-ini niguo guteithiriria gucokaniria mbeca kuma kuri anyiti itemi. Nakio giturwa kia mwandiki wa kiama bururi-ini gikiheo Yasin Nur, nake Dan Mwangi akiamurwo gukorwo ari murugamiriri munene guku nake kiambi giturwa ari we gukorwo ari murugamiriri wa ithurano kiama-ini kiu. During this coming general election, we need an experienced hand to lead our engagement with communities, community leaders, social, political groups, and so on. And we need a face that is associated with the party. That is how that decision was arrived at, to have a Honorable Kioni lead that team. Odo afato muthi yuma ku make sure kiama ne yatuika na strengthen in terms of otongoria ni welu kiambia guthi mashinani kwaraniria na andu a Jubilee, na of course ona ku invite andu angi maigire Jubilee, so that as tugithie ithurano cia next year ri tukorwo twirire ta kiama tondu nimeyoneire Jubilee igithondeka matura ni tuoka kumithondeka ringi tunyite ibaru ni twamwita ringi kiama-ini ukai welcome back to the party muke muyandikithie. Akianira mogaruruku maya muhuraniri wa president na kiama giki Fred Matiang'i ni areganite na uhoro wa ati itua riri riumanite na miario iria yaririo ni president Uhuru ari kaunti-ini ya Murang'a mwaka muthiru kuria arutire mukana wa kung'ethanira na atongoria aria maragarara mitaratara ya kiama. I don't think the changes and the reorganization and the revitalizing of the party has got to do with any misconduct or any performance-related issue. We are strengthening ourselves. In fact, our Secretary General is moving to newer, more demanding, expansive responsibilities. Kirima yes no ginya tutuike strengthen fiwe no tugithi kundu guothe tondu Jubilee ni kiama kia bururi ti kiama gia kirima peke yake, koguo gutiri harute guthii kirima-ini na ginya matura maria mothe me bururi-ini witu. Hamwe na uguo Matiang'i ni ateaneirie muhuhu uria uratamba wati kiama giki kia gukorwo na mubango wa kurutithania wira na thirikari thutha wa mbica iria cikoretwo cikinyaga nenda-ini cia President William Ruto mari na muru wa nyina na Uhuru Muhoho Kenyatta. This is the kind of idiocy that irritates me, because you see, you are all educated people. Everybody knows that the Honorable Mheshimiwa Muhoho Kenyatta represents the Duke of Edinburgh in the presidential award scheme. He has been in those award schemes in Uganda, in West Africa, in many others before. So going to this one, how does it make a difference? And then it becomes a basis of your political gossip. Riu tondu nikora heanagwo iheo ira ni presidential awards na president uria wikuo ni uraheanaga iheo icio ri Duke of Edinburgh representative wake Kenya ari Muhoho wa Kenyatta arari na kihoto gia guthie as part of those things. Hadu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wagujire. Riboti yo mwiroreri iratunengereria mweke wa guthumura ndugathie kuraya ndiracokereria na mangi maingi. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26.
There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Mwaka ũyũ we developer nĩ ũĩ project ĩyo ũrendia no mĩonere thoko nene platform-inĩ ĩno na kĩrĩa mũthoni tũrerĩra andũ nĩkĩo magũtũra monete if anything ti kũrekererio gũkũrekererio gũgũtuĩka better nginya kũrĩ ũrĩa kũhuana na we ũrendia broti ona professionals a motungata all mothe wa real estate tũratiga nĩ twakũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yagĩrĩire environment ĩrĩa resort ĩno yakĩtwo nĩ njega mũno tũkũninde gũikara nyũmba nĩ ũgũthiĩ handũ gazebo-inĩ wĩikare thĩ wakinya nĩ we mwendia wa gũthakaria indo cia mũciĩ onawe twĩna thoko yaku maya na mangĩ maingĩ reke tũcemanie mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ nĩ rũgendo rwa gũthoma kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore Mwirari mwende nĩ ndacokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na mangĩ marĩa matigarĩte na nĩ atĩ igoti nene nĩ rĩathanĩte wabici cia atari ya president hamwe na kwamũrwo kwa andũ 21 gũthinga mathenya wabici-inĩ icio nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri kũringana na mũcirithania Bahati Mwamuye njĩra ĩrĩa yahũthĩkire kũgathĩka iturwa icio ndĩkinyanĩirie ikĩro cia kĩwatho na ũguo kwamũrwo kwa atarani 21 nĩ mũgarũ na watho na matiagĩrĩirwo gũkorwo wabici na ona matiagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo ona ciringi ĩmwe. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atũngĩtio igũtha thutha wa igoti nene gwathana wabici cia atarani ya president mũgarũ na watho na gatiba ya bũrũri na ciagĩrĩirwo kũninwo o rĩo. Ũũ nĩ kũringana na itua rĩa mũcirithania Bahati Mwamuye ũrĩa ugĩte mũtongoria wa bũrũri ndathingatire gatiba ya bũrũri hĩndĩ ya gũthugunda iturwa icio na kwamũra atarani 21 gũthinga iturwa icio. Mũcirithania Mwamuye nĩ athiĩte na mbere kuga atarani arĩa marĩ wabici matiagĩrĩirwo gũkorwo iturwa-inĩ icio rĩu agĩathana atarani acio matikarĩhwo ona ndururu. Oho nĩ athanĩte ũthuthuria ũtabanio wa wabici ciothe iria ithondeketwo wabici-inĩ ya president na ithuthurio kuona kana watho nĩ wathingatirwo cigĩthondekwo na kwamũra andũ arĩa maikarĩire iturwa-inĩ icio na ũthuthurio ũcio ũkorwo ũrĩkĩte thĩinĩ wa thikũ 120 ciũkĩte. Cira ũyũ ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩa Katiba Institute na wakiri Lempaso Yinka makiuga bũrũri ndũrĩ na mĩtaratara ya kĩwatho ya kwamũra atari a president. Kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC nĩ ĩkũhoete igoti rĩrũgamie itua rĩu kwa ihinda rĩa thikũ 30 nĩguo kũhe mweke arĩa mahutĩtio ihinda rĩa kwehera wabici-inĩ ũndũ ũrĩa ũreganirwo naguo nĩ igoti. President Ruto akoretwo agĩũkĩrĩrwo kumana na wĩingĩ wa atarani wabici-inĩ yake arĩa makoretwo makĩhũthĩra mabilioni ma mbeca cia mũingĩ na gũtirĩ mogarũrũku maronekana harĩ kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre kana kwagĩrithia tabarĩra ngũrani cia mũingĩ. Ũngĩ nakuo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ endekithĩtie gĩthomo gĩa thekondarĩ gĩtuo gĩa tũhũ akiuga ciana ciothe bũrũri-inĩ irĩ na kĩhoto gĩa gũthoma na gũtekũmakania kũrĩa maumĩte.
rĩrĩa arendekithia gũthondekwo kĩgĩna gĩa kũrũgamagĩrĩra mathomo ma secondary guothe bũrũri-inĩ, kuga thirikari ĩngĩeheria kĩgĩna kĩa birioni 10 kuma kĩgĩna-inĩ kĩa NG-CDF na thirikari cia matũra ciehererio birioni 10 na kuongerera kĩgĩna makĩria kuma kũrĩ ministry ya gĩthomo, ciana ciothe Kenya no ithome hatarĩ na mĩhĩnga. Mwandĩki witũ wa Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwathana ciana iria ciothe itaingĩrĩte thukuru cia senior cingĩre kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ, rĩu mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro arenda gĩthomo gĩa thekondarĩ gĩtuo gĩa tũhũ kaimana nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩmathoma gũtekũmakania mĩhuko ya aciari ao ĩikaire atĩa. Ndindi arendekithia gũthondekwo kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo ma thekondarĩ bũrũri-inĩ, akiuga thirikari ĩngĩeheria kĩgĩna kĩa birioni 10 kuma kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra NG-CDF na thirikari cia matũra kwehererio birioni 10 na kuongerera kĩgĩna makĩria kuma kwĩ ministry ya mathomo ciana ciothe Kenya no gũthoma hatarĩ mĩhĩnga. What we did in Kĩharũ in terms of launching a program of learners paying 500 shillings per term, it is the journey towards totally free basic education in Kenya, and we are going to make it happen. And we want to start with day secondary schools, and I'm not throwing this to anyone to do it. I will also be part of doing it. And I'm requesting a very simple formula. Instead of me doing this program in Kĩharũ and another one doing it in their constituency, and the discrepancies between this and the other one in terms of constituencies, my proposal is simple. And we'll do it, and I can assure you, I'll be the champion of this until it is done. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũgĩbatara ciringi birioni 15 o mwaka kũrũgamĩrĩra mathomo ma thekondarĩ. Mbeca iria Ndindi arauga no cioneke thirikari ĩngĩkĩrĩra mathomo na kũmagaĩra mbeca cia kũigana. CDF at Nairobi level, even before it comes to Kĩharũ, every constituency must be cut 30 million Kenya shillings, which will amount to 10 billion Kenya shillings nationally. We put that money into a kitty we are going to call day secondary school kitty. The governors in the equitable share to also contribute 10 billion Kenya shillings. Even before it reaches, the treasury should deduct the 10 billion. The national government, and especially the Ministry of Education, to also rearrange their budget and raise an extra 10 billion Kenya shillings. We put that money into a kitty of day school. Kenya requires only 30 billion shillings to make day secondary school education free and totally free, including lunch. And Kenya must start that journey today, not tomorrow. Orĩtie kũgĩa na ũigananu mathomo-inĩ, akĩoneka gũkĩrĩa tabarĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia mathomo matũra-inĩ, iraugĩte ikoretwo ikĩma arutwo mweke mũiganu wa mathomo. We must never use basic education ever again as a tool anywhere in the election period. The day secondary school and basic education must be made free. And by the way, my goal is for us to have free basic education from term 2 of 2026. Because education, in all economic models, education is the #1 parameter of an economy, for economy to grow. It brings R&D, it brings technology, it brings about skills. We must make this available to all Kenyans. And I can guarantee you, whether I'll be alone as a member of parliament, I'll do it. Ndindi no ũkoretwo na kayũ kanene ga gũkĩrĩa wendia wa cia thirikari kambuni-inĩ ya ũkinyanĩria ya Safaricom, orĩtie thirikari gwetha wendia wa cia icio thoko-inĩ ya kĩmabũrũri, kũrĩa arauga bũrũri no wone baita makĩria na kweheria ũgwati waguo kũhũrwo nĩ mabilioni ma mbeca. Baita nene ĩrĩa wendio thoko-inĩ ya kĩmabũrũri ĩgũkorwo ĩkĩrehera bũrũri, Ndindi augĩte nĩ ĩgũteithia gũkũria gĩthomo, waki wa tabarĩra itiganĩte ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Makia ODM gĩkĩro-inĩ gĩa icigo cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ morĩtie atongoria nene kĩama-inĩ kĩu mamakuruhanie mĩario-inĩ ya ũiguano wao na kĩama kĩa UDA ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. O kahinda-inĩ o kau nĩ morĩtie mwahũ wa ũregani kĩama-inĩ kĩu rungu rwa mwarĩ wa Raila Odinga nĩwe Winnie Odinga ũrũmĩrĩre mĩtaratara ya kĩama kũneana mateta mao nĩguo onao makuruhanio matua-inĩ ma mũthia ma kĩama.
mkutano leo tumeita Nairobi, tangu mzee aende kupumzika na Mungu, sisi tulikuwa tunaombeleza. Hiyo mwaka alikufia. Lakini sasa tumeamuka 2026. Tumekutana, tumejadiliana vile chama yetu inaweza endelea Nairobi. Hapa hao wote ni wale wamechaguliwa wa constituency zao. Tuko hapa 13 na wanne wako na apology constituency zao. Kwa hivyo sisi Nairobi, sisi tuko 17. Ya kwanza tumepitiza our party leader wetu Daktari Oburu Odinga, na tumeomba kwa niaba ya Nairobi akuje akutane na viongozi wa Nairobi. It is the only party in Kenya ambayo iko na proper structures. Hizi chama zingine unasikia mtu ni party leader, mtu ni chairman, lakini nyuma yake hakuna watu. So in ODM iko na structures. Winnie Odinga amekuwa ana support chama. But in our structures in Nairobi, baba ndiye alikuwa delegate. Na wakati baba amefariki, sisi kama watu wa Nairobi tumekuwa na discussion ya kwamba Winnie Odinga aingie kwa hiyo nafasi ya baba, vile baba alikuwa delegate, so that ile mambo ambayo inaongelewa kwa meza kuu, yeye pia apate nafasi ya kukaa pale na kuwakilisha views zake. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yakwa mothe *811 *48#. We're kicking your year off in all her glory with more, because we've got you. You get it? We got kicks, we got scores, we got action, we got roars. It's my specialty. We got drama, we got fun. We got more for everyone, with an upgrade on us just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you all the way. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ.
Mwirori mwende ni ndacokereria turaingira itena ria gatatu ria mutamburuko witu utuko wa umuthi na ni ati firigisheni ya kuhitana na njohi ngananie gitaro-ini gia gatagati wa bururi-ini nyitite thinga umuthi mutafariri wa mihango ya thirikari gitaro-ini giki Joshua Kanatha agitongoria mihango eno kaunti-ini ya Kirinyaga. Ni Kanatha ugite bare no ndigutigithirio o ginyagia riria urugina wendia wa njohi eno ngananie undu umwe na dawa cia kurefia ukahuka kaimana toria Wambui wa Ndirangu aratariria. Bara ya kuhurana na njohi thumu gitaro-ini gia gatagati no inyitithitio thinga maabitha wathani wa matura magitongoria firigisheni ino. Mutafariri wa mihango ya thirikari gitaro-ini gia gatagati gia bururi Joshua Kanatha agitongoria mihango ino kaunti-ini ya Kirinyaga akiuga bara ino ndigutigithirio o nginya njohi ino ihuke kaimana. We are also seeing that any sort of collusion between our teams and those who are manufacturing or selling illicit and drugs, we are going to be very brutal on anyone from our teams who will be found to be colluding with the brewers, with the traffickers, and so on and so forth. So we came to say that we are not here to cover anyone. We are also not being covered. All we need from any one of us is to ensure that we work and deliver. Kanatha augite mararumirira ritana ria President William Ruto ria kuhurana na njohi no thumu iria ikoretwo ikiananga muturire wa namba nene ya mbeu njithi. And ours is to ensure that it is adhered to in full. We are talking to our teams and urging them not to wait until it is too late to start rushing. We want them to finish up the game, and then we are left with the issue of actually making sure that nothing is brought back. Kanatha akiruta mukana muhiu kuri aria makoretwo magitwarithia na mbere thoguri ino akiuga gutiri mundu ukugitirwo bara-ini ino. We have said that anybody who feels that they are under protection of anyone, they should rather start feeling unsafe, because we are coming for them. We don't care how well connected they might be. What we know is that we are not going to allow people to consume poison, whether somebody is having a court order or not. We are saying court orders protect people who are doing good business. But if you are doing such a business where we are losing life, we cannot allow you to hide under the cover of being protected by an order. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wambui wa Ndirangu. Na tukira riboti ingi ni ati ruhonge rwa ungania wa igoti guku bururi-ini KRA nirugite nirukuhuthira mabilioni ma mbeca niguo kuigithia na teknoloji cia kiriu cia gwethana na andu aria marethema kuriha magoti na muno makiria mihaka-ini. Akiaria hindi ya giikaro na andikia mohoro muikariri giti wa bodi ya KRA Nderitu Muriithi augite megukorwo makigura drones cia kiriu na undu umwe na boti cia kunyabara mihaka-ini mwena wa gicua-ini o undu umwe na kuhuthira mitambo ya AI niguo kung'ethanira na aria marakiria indo mihaka-ini matarihiire igoti. KRA yugite ratanya kungania ciringi trilioni 2.9 mwaka uyu na hinda-ini riu kurehe makiria ma ahuri biacara nini milioni 5 mubango-ini wa kuriha magoti. Mubuashage na riboti ino. Matanya ma ruhonge rwa KRA gatagati-ini ka mweri wa Mugwanja na Dithemba mwaka muhituku wari kungania ciringi trilioni 1.443 no rwahotire kungania ciringi trilioni 1.387 hagitigwo na ihoro ria ciringi bilioni 55.5. Akiaria na andikia mohoro muikariri giti bodi-ini ya KRA Nderitu Muriithi no tamburukitie mieke iria ruhonge ruru rukoretwo rukihuthira ya technology niguo kuhuthia ungania wa magoti. So the first phase has been that upgrading of our legacy systems, and now we are advancing to the next phase where we are looking to
in some cases to overhaul and totally modernize, but most importantly, to incorporate the new emerging tech, whether it's AI, machine learning. It may not immediately be visible to everyone, but for example, in the customs space, the tech is under revamping even as we speak. And we'll continue to do that across all our business lines. So that's what it is about, continuous improvement, and we must continue to do it. Mitambo ta e-teams ikirikana gutithia wongerereku wa mbeca iria iraumana na magoti guku bururi-ini. Mbeca iria iraumana na igoti ria VAT ikihinga ciringi bilioni 27 o mweri. In fact, you can do returns on perhaps as many as 14 or 15 services available to you as our client on WhatsApp. So we continue, and we must continue to build not just current technology, dare I say, next generation technology. E-teams has been a big factor and a player in that instance, helping our clients in terms of the ease of invoicing and the ease of transmitting the same data to KRA as required by law. And indeed, we have seen an impact from a revenue perspective. If we look back some 2-3 years ago, we were collecting domestic VAT at a rate of about 20 billion. And over time, once e-teams was made mandatory, we've seen that number begin to track towards 28 and 30 billion. Ona gutwika a Kenya ni makoretwo magitetia thirikari ni kuongerera magoti. Murithi augite gutiri bururi ungitherema hatari kugathikira muingi magoti na ona bururi ungioya ngombo no ndomwe na magoti metereirwo kurihwo. No state can exist without taxes. That's a fundamental truth of how nations work. Also, my assertion that borrowing is deferred tax. Because you see, once you borrow, you have to repay the loan. What is the cash flow that you use to repay the loan? So the way it works, we borrow money, let's say build a road, a highway. The citizens and the businesses, they use that highway for production, to move goods back and forth. And it is that production that creates taxes, and then we use those taxes to repay the loan. Ruhonge rwa KRA ruratanya gukorwo ruganitie ciringi trilioni 2.968 mwaka-ini wa kigina wa 2025-2026 kuria mwaka wa kigina wa 2024-2025 ruonganirie ciringi trilioni 2.572. Iribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Ugena kuaremia kahua kuma Mathira kaunti-ini ya Nyeri ni mehitite kuregana na mubango wa thirikari wa kumarihaga kahua kao imwe kwa imwe niguo DSS makiuga ni wa kunina thuthaiti ciao. Murugamo uyu kinyaneirio muthenya wa umuthi hindi ya mucemanio wa aremia kahua a thuthaiti ya Gikanda aria ningi matetetie thirikari ni gucerithiria bataraitha ya raithi oro hamwe na dawa cia gutungata kahua kao. Mureki witu wa Huwa Ngugi na riboti ino. Gucokereria kwa ndereti ya arimi a kahua kurihagwo na mutaratara wa njira ya imwe kwa imwe kana DSS nikuo kururumitie wagagu gatagati-ini ka arimi a kahua kuma Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Makihita gukaregana na mubango ucio arimi a kahua thuthaiti-ini ya Gikanda aria matabanitie mucemanio wao mwaka maugite ati gutire hindi magetikira kurihagwo mbeca ciao manuthu ta uria ministry ya thuthaiti rungu rwa minister Wycliffe Oparanya irendekithia. DSS Gikanda na Kenya guti hindi getikirika ni either DSS kana tutigane na horo wa kahua tondu ni tuye ati DSS yoka issue ya gutumagirwo mbeca thimu-ini maundu ma input na maundu maya mangi mothe ni mathira invoice anegerwo aneana ukarego 5% of your proceeds. Hali chiriki cha kuigana ukarego chiriki chigana igane kure thirikari. No ndiroka guthondekera kahua.
Nĩ ndereti itanyĩtwo gũtũngia ũregani mũnene gatagatĩ-inĩ ka arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ o ta ũrĩa kwahanĩkire mwaka mũhĩtũku kũrĩa arĩmi kĩhĩri marũgamire na gũkararia ikinya rĩrĩ. Ona gũti document ĩngiuma thĩinĩ wa gĩkanda ona ministry nĩ tinde gĩthiũrũka tondũ ona moka magĩũka ground-inĩ nĩgetha ground ĩmere ũrĩa kũrĩ tondũ tau kono moke gũkũ mũcemanio-inĩ morie kĩũria kĩu no macokerio nĩ arĩmi a gĩkanda kĩrĩa marabatara gwĩka. Oho nĩ matetetie thirikari nĩ gwĩkururia gũkorwo ĩmakinyĩirie bataraitha na ndawa cia kũhũra ihinda-inĩ rĩrĩ mũtĩ wa kahũa ũrabatara gũkorwo ũkĩramatwo nĩguo kũimbia magetha ma kĩmera kĩa mwaka ũyũ. Speech tayo thaa rĩrĩ tondũ no korwo twĩna bataraitha atĩ mũri wa kana ũgĩkinya rĩ nĩ twĩkĩra bataraitha ina subsidy ginya yukaga ginya ya kahũa kĩrĩa kahũa katuirwo kambĩrĩria gũtuo nĩ rĩroka matirarehe ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ hatũrĩme ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. So thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrora maũndũ macio na tondũ twĩna agricultural officers me gũkũ rĩ na nĩ moĩ ũhoro wa gũkũ rĩ magagũka nĩkĩ nĩgetha mathikĩrĩrie arĩmi magĩtwara report tũkorwo nĩ tũragera bataraitha ĩyo. Kũringana na thirikari, kaunti ya Nyeri nĩ yongereire magetha mayo ma kahũa kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa mathiĩte na mbere gũtabanio sekta-inĩ ĩyo. Anyiti itemi sekta-inĩ ĩyo makiuga nĩ kũrabatarania kĩo makĩria. Nĩ ũhoro wa ma atĩ kahũa gaitũ thaa ici nĩ kara improve no mĩaka ya tene kahũa gaitũ karĩ double production yarĩ maita merĩ ma ũrĩa ĩrĩ thaa ici. Nĩ kuga atĩ kahũa gaitũ thaa ici karĩ othe. Thirikari yatwĩrire nĩ subsidize fertilizer tathoithaitĩ nĩ tũkorwo na ihinda iritũ mũno ndagĩka ĩno tũthiĩte the long lane we don't have the fertilizers for the farmers rĩu twĩke atĩa. Ngiribotera Kameme TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Riboti ĩyo ya Wahu wa Ngũgĩ gũtũnengereria mweke wa gũcenjia ngiye tũingĩre iharo-inĩ no nĩ thutha wa gũthũmũra o hanini tu. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. We're kicking your year off in all her glory with more because we've got you. You get it? We got kicks, we got scores, we got action, we got roars. It's my specialty. We got drama, we got fun. We got more for everyone with an upgrade on us just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you all the way. No wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia
kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Mwirori mwende riu njitikiria guhunguria iharo-ini na kuo tumenye gwatinda atia na tukiambiriria ati nyabara wa timu ya bururi ya iritu athi wa miaka 20 niyo Rising Starlets Jacqueline Juma ni agwetete timu ya athaki 32 iria ikuingira kambi-ini ya meharĩrĩria mbere ya timu ino icemanitie na timu ya Tanzania ngucanio-ini ya gwetha tigiti wa World Cup ya iritu athi wa miaka 20. Rising Starlets magatire tigiti uyu thutha wa kuhota Ethiopia na muigana wa bao 5-1 na gugata tigiti wa raundi ya gatatu wa gwetha tigiti uyu. Rising Starlets makanyita ũgeni Tanzania tariki 7 mweri turorete kiaro-ini kia Ulinzi Complex. Thutha ucio manyitwo ũgeni ni Tanzania tariki 14 kiaro-ini kia Azam Complex. Madam. Session imekuwa poa. Naona kila session na improve na pia department yangu ka goalkeepers tuna improve. Coach anatupush kila time, anatukumbusha that task yenye tuko nayo haitakuwa rahisi. So ni sisi tujipush na to believe in ourselves, to believe kwa ile kenye amekuwa kitufunza na to implement kwa uwanja positively. Yeah, so for me na feel preparation yangu iko sawa na niko ready ku face the task. Yes, tunajua si wa rahisi, si eti game itakuwa hivyo rahisi venye wengi wanadhani, ni opponents wenye wanajua kenye wanataka. Kwa hii camp tulikuwa na 4 days, tulikuwa na 2 groups of players 30-30. So tulikuwa na new players wenye tulikuwa tunataka kuona. Of course time ilikuwa limited, but these 2 days tumeweza kupata at least 30 players wenye tunataka kupush to the very end. Of course some of them bado wana battle fitness, some of them of course the 4 components of football, but yeah, tutapush and work on them to what they'll give us. Yeah, mental sahi play a very big part kwa football, but tu venye nimesema that we have to work on the four components of football, which are technical, tactical, physical na mental of course. Thirikari nĩ tũgĩrĩtio nĩ gũkuruhania mathako mũtaratara-inĩ wa mathomo wa CBE kuona nĩ ũgũteithia harĩ kwambatĩria na gũkũria taranda bũrũri-inĩ matukũ-inĩ megũka. Mũhũ ũyũ wĩikĩtio hĩndĩ ya kũrugũrio kwa Kamulu Rofin School Sports Arena ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũra njeki ũkũria wa taranda makĩria mũbira-inĩ wa magũrũ. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩrĩ